Airĩtu a ndini ya Gĩkũrinũ arĩa maronekaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩthũngũtha ũũ wega na kũiyũria Nyunjure oro ũũ wega gũkũ ũmwe wao agĩthathaywo Nyunjure wake nĩ nyanake gũkũ DJ Dibur agĩthitha rwĩmbo rwa Jamaica kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Ruiru. Nĩmarĩkĩtie kwĩyaria na gũtarĩria ũrĩa gwathire na mbere nĩgetha mekore hau. Kũringana na airĩtu aya arĩa marehetwo hamwe nĩ mũini na mũtabania wa magongo na Karangũ wa Mũraya nĩ atĩ thĩna mũingĩ nĩguo makinyĩtie haha na mangĩona wĩra wa kũruta maica no macenjie. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ airĩtu aya ona gũkorwo mareretwo na kĩremba nĩmekorete haceke nĩ gũtrendi makĩina nyĩmbo iria irathiĩ mũgarũ na wĩtĩkio wa ndini ya Gĩkũrinũ. Thutha wa kwaria hanini ũritũ ũyũ ũkamahota na njĩra nene na makanjia kũrĩra magĩitaga maithori magĩtarĩria ũrĩa nginya mahingĩirwo nyũmba marĩ oro thĩinĩ na makaremwo nginya kuma nja magaikara matarĩte nginya rĩrĩa mwene nyũmba arĩigua tha na oke amahingũrĩre. Maugĩte o nĩmaherete na njĩra nene onakorwo anake arĩa marĩ nao nĩmathiĩte rĩũrĩro na matironekana. Mathĩna maingĩ, gũthinĩkanio ona kũmenwo nĩcio imacũngĩrĩirie moke mũciĩ wa Nairobi gũcaria wagĩrĩru. Ruo rũnene rũgatũma airĩtu aya magĩe na maithori maingĩ na ndũkamake kuona ũyũ ũrekĩra macicio nĩ gũthecwo athecirwo na mbeca ikĩaga cia gwĩkwo operation. No rĩu magwĩkora magĩtwake kĩrabu-inĩ atĩa? Airĩtu aya matarĩirie mathiĩte kĩrabu-inĩ gĩkĩ nĩgetha gũkũngũĩra birthday ya ũmwe wao, na rĩrĩa DJ thutha wa gũthaka nyĩmbo cigana ona cia kĩgoco iria ciatongoretio nĩ rwĩmbo rwa mũini Karangũ wa Mũraya, MC amerire kĩgongona nĩgĩacenjia na marore na igũrũ macoke mehũgũre na marorie thutha wao kũrĩ mũingĩ, na nĩho DJ Dibur ekĩrĩire rwĩmbo rwa reggae na mũthũngũthĩre na ikinya rũgĩcenjia o rĩmwe. Kũringana na airĩtu aya, DJ Dibur na MC nĩo maharaganirie igongona rĩarĩ rĩega. Rĩu mahoya mao nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mamateithie na wĩra nĩgetha maica macenjie. Nĩ gĩconoko kĩrĩa kĩmaumĩte thutha kĩrĩa kĩratũma nginya o metigĩre kumĩra mũingĩ-inĩ. Nĩ ũndũ ndiahotire kũrĩkia cukuru tondũ maima nĩacemanirie na accident. Watigĩire ha? Ndathomire form 1 na form 2. Ngĩthiĩ form 3 rĩ gĩkĩrema ngĩikatwo mbia cikĩaga mũtũrĩre ũkĩrigwo. Sister yakwa tũikaraga nake. Gaka nĩ ga sister gaku? Ti gaka. Heno ũngĩ ũikaraga Kahawa West ũrĩa njikaraga gwake. Nĩwe wanjĩtire akĩnjĩra tondũ gĩcagi andũ nĩmanjũragia mũno nĩkĩ itarenda gũthiĩ cukuru no nĩ mbia ciagĩte. Ngĩũka ngĩikara na sister yakwa ndarĩ na ũhoti tondũ nake nĩmatigania na mũthuri wake na ena twana tũtatũ mũtũrĩre ũkĩritũha. Rĩu niĩ mbia cia cukuru cigĩkĩaga rĩu niĩ ngĩikaraga nyũmba. Ndambĩrĩria maisha ma gũikara nyumba ngiuga thiĩ wĩra wa nyumba, nikaenda kazi ya nyumba, nikaenda nikaanza kuteswa, ngicoka rĩngĩ nyumba, kisha nikaanza kutafuta kazi, ngiona wĩra wa hoteli. Ndona wĩra wa hoteli ndarutire ngicoka ngĩthũka, ngĩtigana na wĩra ũcio na nikaenda kwa nyumba. So ngoretwo nyumba na sister yangu tuna struggle, life imekuwa ngumu. My mom kũrĩa gĩcagi mũtũrĩre nĩwaritũhire. Kwetu gwitũ twokĩrĩirwo nginya tũtinũkaga, mamu athiĩ akangi kwetu ndaikaraga mũciĩ. Mamu wanyu rĩu? Mami ndaikaraga mũciĩ nĩaikatirwo kuma baba akua. Right. Rĩu mũtũrĩre ũkĩritũha rĩu gũkũ twĩyũmagĩrĩria na sister tunakosa hadi sometimes tunakosa pesa ya nyumba ya chakula. Wana twake tukararĩra ũguo tunalala sisi wote. Mũkarara mũtarĩte? Nginya twana tukarara ũguo. Ako kadogo kanalia mama nataka chakula. Nginya tukahoragia rĩngĩ thitima nĩgetha mwana atige gũtinda akĩhoya irio. So tunaishi hivyo. Nginya nyũmba tukahingĩrwo mũthenya twĩ nyũmba nĩ mwene nyũmba. Tunakaa kwa nyumba the whole day. Nginya hĩndĩ ĩngĩ tũrathiĩ kũburi nĩgetha tũhote nginya kuma tũnja. Tumefungiwa the whole day na nikuaga mbia tukwenda. Sasa nimekaa hivyo, sina job, hakuna kitu nafanyanga. No nyende muno ingiona wĩra wa kũruta. Ũngĩona wĩra wa kũruta? Ingiona wĩra wa kũruta. Right. No tena no ngene muno ngĩmenya nĩra
ndahota gwi support na nashikilia hadi my mom na my sister. Haka ni ndona wira mukawa ni ndarutire ta mieri 3 uguo ikaishanga. Sasa kutoka hapo nikaandika kazi ya nyumba nikafanya miezi 2. Then nikatoka, mwenye alikuwa ameniandika tusikizana na yeye. Nikatoka huko uwe udadhile kwa sister yako gika hapo. Nikakaa sijapata kazi hadi sasa. Ngekoka huko na hiyo fuweza wira desiragia no hote kuiga kindu kinini niguo hote mugina bena githomo giakwa. Napenda shule sana. Igiona wira no hote hote guthodeka igakurira ona kono ne wira ni ukuona ni sawa eni ageta gociro na ide tumatingioka makiriraga nani ndoke de maigate omdiri ehe Kugo gukigiana maundu maingi gatagati-ini right turamenya kiria akorerwo ni baba tu. Then kwa mamitu ni matwikaga ati ni twathiaga tugaikara ku gicokanagirio gwa baba. Riu ngiona ginogio nginya ni thukuru to ndathomithagio ni kanitha kwa nithomithĩtio ni kanitha. Ngiona not good. Alafu gicoka o hau ndi thukuru ni ndamenyire ndina kiheo gia kuina. Riu ndina kiheo gia kuina niguo ndanjiririe kuina. Right. Uguo yuka Nairobi. Gathuku githukuma ngeja guthukuma wena mo. Kinene riu haha rakinyire ndenda gucenjia. Ndandikire wira ruko wewe hau wina wira. No nyende muno guthomera gutuma. Urenda guthomera gutuma nguo? Kurikia gutuma nguo. No abetie? Ni abetie. Haya. Urenda guthomera gutuma nguo? Iwe nawe? Onake wenda gutuma nguo? Ono kuona yake nenda ruku haha. Iwe. We mutige kurira no mubatie murire piu. Piu. Kiriro kiigana gutweka. Gekirete swa tondu na inyo ni mogiture ndi muno riu no nginya muga ithori macio ni mareka wega right riu ri sande twakinyire hau atia ni sande sande no kuhe karugano ni ki gwathire sande kwari namba ongerera volume riu kwari na birthday ya my friend here uyu ati wita gandu happy girl agituita birthday happy girl ali na birthday twatuita birthday yake tugithie aongerera volume tugithie birthday wega twathie DJ agitwira tukiajiona kigoco hau twikana ni kima bloggers mataroni o matino na hau agigoco kinya rwimbo rwaku rwa nitha riu hindi aturairu aratwira kanitha rorete na kuria kigogona kina guku turarora arekirite kigoco arakatita arengirio rimwe DJ anona we diburu hau diburu ndona ndugikiurira kadeke gweri Wewe diburu kwa jabe reke ndimugweta na ritwa reke tori tiwe wari DJ diburu no koigwo kwa betina na nyimbo wega kigoco all of a sudden akigarura agarura icoka agikate tira tu face kanitha okay kanitha rorete na iguru aria maikaraga haria iguru ndio ni diburu ramwira kana ni MC na kandi bune gutheka ni guthigitha thigithaga ayo maitia maya monekire DJ diburu ni guthigitha na ni muigwa ni mukori no rathigithira riu twarikia hindi ambire agithigitha na nyimbo cigana cia kigoco nyimbo akeba gituhingisa na ithatu amuhingisire na ithatu rwa mbere nitha rwa keri ndirira githithi na erinjoriria na pia ba rwa Sara Mbugua tugiikio kuri na rure rwa cegerera irio mukiina ni rwa cegerera iguire ni rwa hece
tugĩikio kũrĩa amuhĩngĩcire na inya DJ Diburu wahĩngĩcire akorirwo icio na icio agĩtũikia kũrĩa oro Fasandeni akĩgarũra na ikinya rĩrĩa tũkũrũga I don't understand airĩtu aitũ matiarĩ na ũru mainire mahĩngĩcirwo nĩ DJ Diburu na nyĩmbo inya DJ Diburu no nginya ohere rĩa Korino o rĩmwe rĩ agĩgambia thigitha tũkĩona twĩ ũũ mũkĩrwo kanitha ũrorete nako na kũrĩa igũrũ augire kĩgongona kĩna gũkũ andũ akairora yũ mũtwe kĩu mũrorete na kũrĩa igũrũ right kũrĩa igũrũ gĩikara tũinĩte akĩrũgamia tũgĩtini keki twatini keki rĩ rĩu haya ndĩrarigwo nĩkĩ matonire nĩ ha kĩgoco Grace Standard nĩkĩaingĩraga stage mwarĩkia gũtinia keki twaingĩra stage ĩngĩ mũhũra backup ndarigwo atĩrĩrĩ kamatonire hau tũkĩina kĩgoco na igua twainire nginya tũkĩhoya kũu hau mationire nĩ mwahoire nĩ mahingĩte maitho Bun na MC kwaja MC wa muthenya ucio keru erwa ujei ni wega ujire MC no Ale Spencer alafu nake DJ yale Bigitha Bigitha na inyuĩ nĩ mũgĩthire kũrĩa kũru tũgĩthigita ndarigwo magire koya tũkĩhoya nĩkĩ tondũ nĩ twahoire right rĩu rĩ ũndũ wa mbere ngwenda kwamba kũmũkũma piu nĩ mũhĩtirie nĩ gũthigitha mbere ya andũ ono inyuĩ ithuĩ kũrĩa tũinagĩra isn't it no rĩu niĩ ndikwenda kũmũcirithia na ndikwenda kũmũhũra ta andũ arĩa angĩ no nĩ ngũmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigeka atĩa kana tiguo rĩu rĩ nĩ mũtũrendete mũno na andũ nĩ mũirĩtu witũ nĩ waigua nĩ araigua gũtwe comedian kĩrĩkũ kĩngĩ haha rĩu nĩho iheo irekwo manifestation twende tũrahoya ũrekeri uga haku nĩnakuo nĩ ndĩrahoya ũrekeri athuri a kanitha witũ leo sijira tunapita nayo turekere muone hado ongerera volume ambĩrĩria ndĩrahoya ũrekeri na makeria kũrĩa athuri a kanitha witũ nginya bicofu wakwa ũrekeri na kanitha wakwa bicofu nĩ ũkũmũgweta atũtigane nake airĩtu aitũ marenda kũhoya ũrekeri piu bicofu nĩ mũrakaru piu Bishop Paul thiĩ na mbere ndĩrahoya ũrekeri kũrĩa bicofu na kanitha wakwa ũrĩa thiaga tũtitũrĩraga na njĩra ĩno nĩ twĩhĩtie matũrekera Ngai wa muoyo mũrathime hoya ũrekeri nginya kũrĩ aciari aku mũkũrutĩte na njĩra njega mũkũrutĩte ũũ ndĩrahoya ũrekeri na mũndũ ũrĩa wothe ehĩtĩirie monjohera Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima amen ũigua kairĩtu kau nĩ kahoya ũrekeri ũkamaha harĩa kairĩtu happy girl kana wandĩrio ro hau volume ndĩrahoya ũrekeri kũrĩ nyambĩrĩrie na mũtungati wakwa kũrĩa kanitha wa Kahawa West nĩ hĩtĩtie mũno piu ũbatiĩ kũragwo tondũ niĩ kwanza niĩ ndĩronekana mũno o rĩrĩ njĩkĩte ndainama rĩu nĩ ndĩrahoya ũrekeri mũno kuma bishop nginya nĩ aratũmanĩte gwĩ secretary wa kanitha oke manjũri nĩkĩ kĩũru rĩu bishop mandahoya ũrekere okorwo nĩ ũranjigua ndahoya ũrekeri ngoro-inĩ yaku na mũnjĩtĩkĩre na wĩhia nĩ gũcokera na wĩhia ũyũ ndĩrekire gũtirĩ hĩndĩ ngacokera rĩngĩ mwana mweko nginya aratakwa mũnjo aingĩ nĩ manumĩte na ngagathayo aingĩ nĩ manumĩte no rĩu nginya aratakwa nginya arĩa muoragio ũkamũceraga nao
ndahoya mundekere ndire hindi mukona njikire maundu ta maya na ngutura riu kwa Ngai na ndona nginya wira ndire hindi mukanjigua maundu-ini mangĩ nguturĩra Ngai ũyũ na ngũtũra ndĩmwendete na mona mwanjohera na mwagia mweki ũngĩ wa wendo thĩinĩ wa ngoro cianyu Ngai nĩekũmũrathima na nĩekũmũrathima. Amen. Ũguo inyuothe nĩ mũherete kũmĩigua rwĩmbo rũgire atĩrĩrĩ ũguo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama ĩtagwo Mũigai wa Njoroge tukahoya ũrekeri na mũngĩtwoera ngoro citũ no cikĩrwo tũikarĩte kuma Sadi nĩtũikarĩte gũkũ mũno nyũmba gũtarĩ na thayũ gũtarĩ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ rĩu ũraingĩra Facebook kana ũkaingĩra WhatsApp ũkarumwo rĩu koguo nĩ mũherete piũ na mabiũ nĩ mũkanjonora rĩngĩ ariai mbere ya Ngai atĩ mũtigathiĩ gwĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ wanja wĩroneka ta ũgeka ũguo rũciũ Ngai wĩ sawa Nĩngĩcoka kũu rĩngĩ kũndũ kwega ĩni mathiĩ ndathiĩ rĩarĩ rĩa mbere nĩ wonekaga ndũmenyerete mũno we nawe birthday rĩ ona gũkũ gwĩtagwo Sagas no ũke wĩkĩre birthday gũkũ ta rĩu haha njikarĩte rĩ na haha thutha nĩ hanyuagwo niĩ nĩanga ndĩranyua na haha thutha he hĩndĩ ũiguaga rwĩmbo nĩonga ũrĩ wanyona koguo niĩ ndamũthaitha ma rũciũ mũtikaneke ũguo hĩndĩ ĩngĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũratwĩrorera airĩtu aitũ nĩ mahera na nĩ mahera biũ na ndamũthaitha rĩu mũmarekere ũhũrĩkĩru-inĩ wa ngoro cianyu wega mũno mũmarekere biũ na hĩndĩ ĩngĩ rĩu tondũ rĩu nĩ ma apologize na mauga matigeka ũguo hĩndĩ ĩngĩ mwĩtĩkĩre rĩu ũhoro ũcio ũkinye hau kana itiguo kana nĩ ateci na kũgera